Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe atwarithia a nduthi kuma taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ĩtongoretio nĩ mũnene wa borithi Nelson Tariti nĩguo gwetha njĩra cia kũhukia ũici wa nduthi. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa atwarithia a nduthi Patrick Waweru, o kiumia makoretwo makĩiywo nduthi na ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ nduthi 13 nĩ irĩkĩtie kũiywo. Twarirerie na tubote gukura mwigo na mabira uboro wa wici wa bikibiki Kutus twatara ombi aba cia bikibiki ira ciyetwo ni reportetwo borithi ni temba cioneka nginya muthi kana borithi temba cia teithiriria andu ma bikibiki cio cioneke cioka bikibiki 11 na toruga kuma muthi kuthie na mbere tokwaria kutheri togwika micemanio ni maundu turenda cieko toko timu ya security ba Mara County Commander mwena wao mekuruta wira wao siku ingine tokara kurenge iriete kigoti-ini wa ndarasa boxera tino mithenya iri iracakero era toro ya bori wa kwaga mundu na ubucio boro rathira. Nĩ ndeto matwarĩte hathara nene kuona nduthi ici nĩcio mamathaga nacio boco wa muthenya. Bikibiki ciri wa tuko kana ona bwai-ini kana ona muthenya taru mwaka uyu ko bikibiki yarutirwo stage muthenya thaa thita kuroenge iro bara thoko ya ng'ombe ya andu mapuramba thaa thita koguo mwei gutebendi ataia otora Jesu gira ngoka ta mwei ithaote ya wea oni ithaote ya bari ni muyeta bikibiki cia kwigana na ne mutunyarirete no you have stepped on our toes, we will step on your necks. Na kuona arĩa maratabania ciĩko ici no aikari a gũkũ rĩu atwarithia ya nduthi mehĩtĩte kũng'ethanĩra nao nginya ciĩko ici ihuke kaimana. Wici wa bikibiki te mundu arumana kuria gũtuia no ithitũriana no nĩ ngwenda kũmũra kaũndũ gaka tuoba tũcire ta andũ ma nyũmba ĩmwe tũcire tuge atĩrĩrĩ ona maratuia bikibiki me bandu barĩkũ niĩ no ndĩmwĩre twanyita mũndũ bora tora kũra borithi kũni gũtera wĩra wa wana reke twanyita mũndũ agatũba kĩbarũa gĩkĩ maũndũ maya twakũnyita tũkũbĩbie kĩbare tũcoke tũthiĩ gwaku mũciĩ na mũciĩ ũtũbaraganie ũthire ũguo waku ona nyũmba yaku igata ĩbaragane na kũni gũkomesa wĩci-inĩ wa kũndũ kũrĩkũ tutangĩka ũguo tũgũkũragĩra arũme bikibiki maragomera na njobi. Agĩtongoria mũcemanio ũyũ mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Nelson Tariti augĩte ta kamĩtĩ ya ũgitĩri megũkorwo makĩnyitana atwarithia aya nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahuka kaimana. Leo hapa tutahakikisha kwamba wamefanya kazi na nyinyi pia wale muko hapa tusaidie kufanya nini, kutupea information ndio ikipatikana mwizi yako ndani yenu tutoe huyo mwizi, sababu pikipiki haziwezi ipiwe hiyo red hata kama inaenda Nakuru. Siko mtu hapa ndiye anapeleka Nakuru na pengine iko ingine inatoka Nakuru inakuja hapa, so tuangalie sisi wenyewe katikati yetu mwizi ndani yetu ni nani. Ihinda rĩu Tariti akĩnyĩria atwarithia ya nduthi kũhũraga riboti hĩndĩ ĩrĩa ciĩko cieyumĩria nĩguo maabitha borithi makahota kũrũmanĩrĩra na ekũĩrwo. Na hii inatakana to share information. Kitu ya kwanza, pikipiki yako ikipotea piga report. Kama pikipiki inapotea unachukua siku 2 ndio uende upige report. Kweli hii pikipiki ilipotea ama ilikuwa na mambo ingine? Ama mnaenda mahali ingine, umekaa hapo kwa nyumba, unawacha pikipiki nje, umeenda kibarua ingine huko ndani, alafu pikipiki inakuja kuchukuliwa nje. Tuhakikishe ya kwamba tuchunge pikipiki zetu. Security vile mmeambiwa, it starts with you. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩtagwo Wainaina wa Kiarie.